Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi wa ANC, mũnini wa President William Ruto augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria tabarĩra cia ũkũria wa matũra ciunjugwo na ũteti wa mbeca inyanya. Kuna wengine wako na njama ya kisiasa kutumia ufisadi kuhujumu mipango yetu ya serikali, kuandika mambo yasiyo ya kweli kwa magazeti. Badala ya kupeleka mambo kotini, wanapeleka kwa magazeti ili wale wanaosaidiana na sisi kuendesha hiyo miradi watoroke, hiyo miradi ikwame, ndio serikali ya Jubilee ionekane haijafanya kazi yoyote na kazi yake tu ni kufanya ufisadi. Ruto ahinyĩrĩirie ona mbara ya ungumania ĩgĩtwarithagio na mbere andũ matibatiĩ kwenjanĩra, akiuga waki wa ndemu icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ no ũgũthiĩ na mbere kuona nĩ wa bata harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia thirikari ya Jubilee. The fight against corruption must be on the basis of accurate information, solid evidence before courts of law so that we can deal with corruption and all its agencies. We are going to consider how corruption has brought us on our knees. But we are not reflecting so as to condemn and point fingers. I want to point the finger on myself so that I begin the battle against the monster of corruption. Akinyita ndeto ĩno mbaru, Kalonzo augĩte no nginya ndeto cia ungumania ithuthurio na kinyi na ũma ũmenyeke. Nake Mudavadi oria Akenya metĩkĩre kũnyita thirikari mbaru mbara-inĩ ĩno. Kuna wale ambao wanajaribu sana, kijana Kinoti, Director of Criminal Investigation Department. I want Kinoti to know the country is standing behind him. He should not stop at anything other than preferring, once he has got the facts, anapeleka mbele. Kama wa Kenya tusimame kama kitu kimoja, kwa sababu zile pesa ambazo zinapotea tusipochunga kama wa Kenya, walimu wanalia wanataka ongezwe mshahara, nurses wanalia, vijana wetu milioni 8 ambao hawana kazi na wana uwezo, hizi pesa zikipotea watafaidika namna gani? Kũraihu na kaunti ya Nyeri, kaunti-inĩ ya Bungoma, Senator Moses Wetangula orĩtie President Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra arĩa othe maungumanĩtie mbeca cia mũingĩ nĩ makinyanĩrwo nao kĩwatho. Sisi wananchi wa kawaida ambao wanaumia zaidi wanataka kuona wafisadi wote wamewekwa ndani. Wanataka kuona kila ambaye amevuja pesa ya wananchi amechukuliwa hatua. And don't fear, the people of Kenya are on your side. Don't be intimidated. Hata kama ni ndugu yako, weka ndani. Hata kama ni nani, weka ndani. President Uhuru Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya ungumania ũhuke bũrũri-inĩ, akiuga arĩa othe meingĩranĩtie na ciĩko icio mabatiĩ o mũndũ gũkua mũtharaba wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.